Sionaga adurio kama onokia atumia anake na iretuwe oro gosho mukira icio karosia kwa kumoni nine wakwa ikuonete wimwega we yabarare riu muthina rucio ikinya tene Mwani wakwa tondo acia manene unigirie urotoro kumagio inde ciothe tondo ngaru waku Emmanueli mukira icio ngatho ciakwa kumoni-inĩ wakwa ikonete wimwega yabarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ ĩkinya tene yeah.
Kutu
mwathi wakwa tondu wa ciama nene uningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe tondu Ngai waku wĩ Imanueli. Amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa ĩkuonete wĩ mwega we kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ ĩkinya tene. Acio nditi na ndionene niĩ ciana ngora rĩmwe niĩ ngetigĩra ngaigua guoya ũrĩa wakĩire ngĩigua ndorie ngona nyitĩte guoko ngĩkomĩrĩria mũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega we kĩambarare rĩu ũmũthĩ na to appreciate presence ya Ngai tondu Ngai egũkũ na nĩ areka maũndũ mega. Na praise and worship team yo Ngai aro marathima ona ũrekei tũma appreciate. Na rĩu nĩ tũgũthiĩ na mbere na mahoya. Ibuku rĩrĩa rĩerũ karatathi namba 6. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ roho wake tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩake rĩtheru rĩa Mwathani, tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩ yothe. Na ningĩ rĩ tũkĩte haha tũcanjamũke na wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake.
tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ tũrĩ agai hamwe na mũriũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ, no tũngiumbũra mehia maitũ tũhere na ma na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, o we Ngai wa aciari aitũ a tene, indo ciothe nĩ ciinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no mũrũguo Jesu Kristo nĩ atũhotithagia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ twĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro ciitũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatwarĩre mehia macio maitũ. Tũiyũrie gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro ciitũ, na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete. Naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku, marĩtũũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa twerũhagia na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Tuikare ithe kwaya maine rwĩmbo, kwaya magoce Ngai na rwĩmbo. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. We mutugi Jesu we mutugi we wa magegania. We mutugi we wa magegania. We munene baba we munene we wa magegania. We munene we wa magegania.
Thank you kwaya, nĩ mwageria. Tũthomerwo ithomo rĩa mbere nacio ciana iria irenda ku dance nĩ meku dance thutha wa ithomo rĩrĩ rĩa thomwo. Ithomo rĩa mbere tũkona nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Ibuku rĩa Mathayo mũrango wa 5 kuma kamuhari ga 13. Matthew chapter 5 verse 13. Arĩa mena ibuku rĩa nyitanu nĩ karatathi 1109. Page 1109. Matthew chapter 5 verse 13. Na nĩ ngũthoma. Nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ, no rĩrĩ cumbĩ ũngĩkorwo ũthirĩte mũcamo waguo rĩ, wacoka gũcamithio ta cumbĩ naki, ndũrĩ bata ona wakĩ, no gũteo ũteo na ũrangwo nĩ andũ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Thank you. Koguo nĩ ciana rĩu twetereire nigetha moke. Karibuni ciana. Nigetha ciana ciaina tuthomerwo ithomo rĩa kerĩ. Metereire mũmekĩrĩre kũu igũrũ. Darling Jesus, you know the good. Oh, darling Jesus, you are always on my case. Now you they give me joy. DJ Calvin on the mix. Give me grace. So thank you, my Jesus. Thank you, my Lord. You never leave me, you never forsake me. I can count on you when everyone fails me. You know the desire to shower me with blessings, so I In front of you is the children department, ready to present a dance entitled, Welcome. Tiga kuhura kinanda, reke ciana cirikare o uguo nigetha mitambo ĩrĩa ĩthondekwo tondũ no nginya matũinĩre na tini ndu marainĩra nĩ Ngai marugamĩte o uguo tuthomagĩrwo ithomo nĩ Wambũgua. Koguo Wambũgua ũigĩrwo harĩa
Uthomagirwo ithomo magithondeka haria akorwo marikia. Ugamira mwena uria tukathukie miraini ino. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ithomo ritu ria keri rikuoneka Akolosai 3. Akolosai 3 kwambiriria kamuhari ga 18. Namba cia kuona na ihenya ni 1341. 1341 Akolosai 3 kwambiriria muhari wa 18. Inywe atumia ri athikagirai athuri anyu o ta uria kwagiriire andu aria maikaraga thiini wa Mwathani. Na inywe athuri ri endagai atumia anyu na tigagai kumakuma. Ona inywe ciana iguagai aciari anyu maundu-ini mothe. Ni undu uguo niguo ukenagia Mwathani. Na inywe maithe ri tigagai kurakaria ciana cianyu. Mutigatume igie na kinyiria. Na inywe ngombo ri athikagai maundu-ini mothe ni athani aria mamwathaga uhoro-ini wa mwiri. Tondu to hindi iria mekumurora na maitho o ta uria mugwicukumithania nao. Na makiria mathikagirei mutari na uhinga ngoro mugitigagira Mwathani. Na riri undu o wothe mugwika ri wikagei na ngoro o ta ari wira wa Mwathani muraruta na ti wa andu, mukimenyaga ati ni Mwathani ukamuhe kiria mwirirwo ari okio igai rianyu. Ni Mwathani Kristo mutungatagira. Tondu ri mundu uria wikaga uru niagathukirwo na uru o ta ucio ekite. Na gutire uhoro wa gutira andu mauthi. Kiu nikio kiugo kia Ngai. Ni ngatho kuri Ngai.
of your presence in my life. Now only you be God, I know it no go be true life. But you may put you down. I throw a salam. Oh yeah, me, I praise you forever. Yeah. When you can't come, you go know who the blessings they follow. From the north side to the south side, send a Jesus be the show. Lord, you are great. Lord, you are great. You are ready to be praised. 'Cause if it happen as you talk, I'm about to you. Lord, you are great. Lord, you are great. You are ready to be praised. 'Cause if it happen as you talk, I'm about to you. Jehovah, who don't know, now you be my activity. 'Cause if it happen as you talk, I'm about to you. Oh, you're my Jehovah, who don't know, now you be my activity. 'Cause if it happen as you talk, I'm about to you. Thank you so much. Rekei mahuriro ruhi rwega gukira ru. Eni makarekwo makaina icio tondu nicio njega na nicio cia kiriu na ithuĩ nĩ twainire kumfu hĩndĩ itũ koguo tukareka maine ona twaga kũigua ũrĩa marauga nĩ ngũmorĩtie makanjĩra nĩ rwega na mwarimũ wao akauga nĩ rwega. Rekei tũrũgame na igũrũ mũtharaba wa mũkũri kĩbungo kĩmwe nĩgetha tuge wĩtĩkio. Mũtharaba-inĩ wa mũkũri nĩho ndahoirio ũhonokio akĩhonokia mũnyendi mũrũ wa Ngai. Haleluya, mũrũ wa Ngai. Mũkũri wakwa akĩhonokia mũnyendi mũrũ wa Ngai. Tũrũgamĩte tũnyitanĩte na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathire mbere itũ nĩ tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarĩirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire hu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kwa arĩa akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kuo oke gũgacirithia arĩa memuoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Na ikare nawe. Rekei tũhoe. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai-inĩ nĩ mũkuona, ringaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke. O ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ rũciũ tũtegũtũigana, na ũtware mehia maitũ, o ta rĩu tũhagĩra arĩa matwĩhagia. Ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo, tene na tene. Amen. Karatathi namba 30. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoria president witũ. Na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhooto. Tũma
atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete, rĩrĩa tũngĩkorwo mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ, tongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma roho, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, thĩ yothe ĩyoiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ meyoire iria-inĩ. Ihoya rĩa mũthenya tũkũrĩona thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya, karatathi namba 466 hau gatagatĩ-inĩ, page 466 mabuku-inĩ maitũ ma mahoya. Nĩ mũthenya wa kiumia wa gatano hĩndĩ ya kũriũka. Ngai mwene hinya wothe, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesũ Kristo, ũcio warathĩtwo ũhoro wake o matukũ-inĩ ma tene, nawe mwene gũciarwo gwake gũkĩrehe kĩroko kĩerũ kĩa ũhonokio kũrĩ arĩa othe mangĩmwĩtĩkia. Tũhotithie tũtuĩke aira ake ehokeku tũrĩ thĩ ĩno, na nĩ tondũ wa hinya wake tũheane ndũmĩrĩri yake o ũrĩa ĩtariĩ thĩinĩ wake ũcio watoririe gĩkuũ, na rĩu atũũraga nawe thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Roho Mũtheru, Ngai ũmwe rĩu nginya tene na tene. Amen. Amen. Tũhoe nĩ ũndũ wa thayũ wa Ngai thara ya kerĩ, Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia. Rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmatha thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore na ũtwaũre marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Tũhoe tũnyitanĩire hamwe kũhoya nĩ ũndũ wa wega wa Ngai. Ihoya rĩa mbere. Ngai mwene hinya wothe na ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twahoya ũtaguo tũmenyerere mũthenya ũyũ wothe, tũma tũthiage na njĩra cia ũtheri, mĩthiĩre-inĩ itũ ĩkĩũmbũraga ũhoro waku, na tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa andũ othe. Tũtongorie na ũtũtũme magũrũ-inĩ maitũ mageragĩre kũrĩa ma mũrũguo Jesũ Kristo magereire, na ũtũtongorie na njĩra ya muoyo ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Nĩ ngũria ndungata Ngai wa Mbũgu atũhoere nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, na makĩria mathĩna marĩa matũkorete, mbura ĩgatũma andũ amwe mathame, ona gũkũ itũũra rĩrĩ ritũ, andũ a mabiacara makona thĩna, maĩ makĩingĩra nyũmba, ona bũrũri-inĩ nĩ tũrona mathĩna mau ũrĩa matũgũmĩire. Tũhoe Ngai nĩgetha tũiguĩrĩre tha, ona mandagĩtarĩ nĩ maritũhanĩire mũno mũno na thirikari. Tũhoe Ngai nĩgetha tũiguĩrĩre tha na maũndũ mangĩ marĩa Ngai egũgũteithia. Ngai tũhoe. Tuoka mbere yaku mũthamaki Mũrungu mwene hinya, twĩnyihĩtie tũgĩkwĩra wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Nĩ ngatho tũragũcokeria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ ũtũtuire matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ. Twamenya kũrĩ aingĩ mũno mekwendaga kuona mũthenya wa ũmũthĩ no matinawona, no ithuĩ hatirĩ ũndũ ona ũmwe mwega tũngĩrũgamia tũgwĩkĩte nĩgetha tũkorwo twĩho, no nĩ ũndũ wa tha ciaku na gũtwenda o ũguo tũhũ, tũgakorwo twĩho na tũgakinya ikinya rĩa gũka nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Tũke tũgũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Ngai witũ ũtwĩkĩire, na tũkũhoe marĩa matũbatarĩtie. Nĩ tũrakĩnyihia mũno tũgĩgũcokagĩria ngatho, nĩ tondũ nĩ tuonete maũndũ maingĩ mahĩtũkĩte. Mũthamaki nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno tũraigua na tũkarigwo nĩ atĩa. Tũgakwĩra wĩ mwega tondũ ithuĩ matũtikinyĩrĩire. Nĩ wega Ngai witũ tondũ nĩ tũkuonete wĩ hamwe na ithuĩ. Ngai witũ mbura nĩ ũtũhete mũthamaki mwega, na nĩ tũramĩhoete mũno. No Ngai witũ angĩkorwo nĩ tũkũrakarĩtie mũthamaki mwega, ũgaturĩria mbura ya kũnina andũ, nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ mathirĩte mũthamaki mwega, aingĩ nĩ magĩte gwa gũikara mũthamaki mwega, na tũkona mbura ĩno ĩgĩka maũndũ maingĩ mũno mũthamaki mwega ma hathara. Nĩ kũhera tũrahera mehia marĩa Ngai witũ ũngĩkorwo tuonete namo, na nĩgetha gũkinya atĩ nĩ gũkura mbura ta ĩno ya gũtũnina mũthamaki mwega. Nĩ tũrahera twĩ mbere yaku Ngai witũ, tũkahera mehia marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ, tũgakũthaitha Ngai witũ ũtũhe mbura ya kĩrathimo, nĩgetha andũ aitũ Ngai witũ matige gũthira. Cũthĩrĩria Ngai witũ, andũ aingĩ nĩ mararara nja makiuragĩrwo na makĩiguaga heho, andũ mararĩ na mĩciĩ yao.
na ithuĩ mũthamaki mwega nĩ tũrakũhoya ũtũteithie, na angĩkorwo nĩ ithuĩ tũkwĩhĩirie tũgatuĩka mũthamaki tũrathiĩ nginya gwaka kũrĩa Ngai witũ maĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩgera, tuĩka wa gũtuohera na ũtũiguĩre tha. Nĩ wega Ngai witũ ona nĩ ũndũ wa andũ arĩa ũtũtigarĩirie, twĩke wega mũthamaki mwega, na ũtũhe Ngai witũ ũmenyo na tũkwĩhoke mũno makĩria, na tũtuĩke a gũkũhoyaga mahinda-inĩ me mothe, nĩ tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ tũrona maũndũ maingĩ mũno mathiĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, maũndũ mataratũkenia nginya onawe makaga gũgũkenia wĩ kũu igũrũ. Ngai witũ nĩ ithuĩ tũkwĩhĩirie, anene nĩ mehĩtie, arĩa othe tũthurĩte Ngai witũ aingĩ nĩ tũkwĩhĩirie. Tũrahoya ũrekeri kumana kũrĩ we mũthamaki mwega, na tũkahera mehia marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ, maitũ na maciari aitũ na manene aitũ ona ma matũũra maitũ, na nĩgetha ũtuĩke wa gũtũrathima mũthamaki mwega. Nĩ wega Ngai witũ tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno mũno mũno. Baba Ngai witũ igũrũ nĩ ũramona. Cũthĩrĩria Ngai witũ mandagĩtarĩ nĩ magomete mũthamaki mwega. Andũ aingĩ nĩ makuĩte mũno me mathibitarĩ metereire ũteithio kuma kwĩ mandagĩtarĩ. Ngai witũ mĩario nĩ ĩringĩte ihiga, no we Ngai witũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrĩ wanengerwo ũkaringa ihiga. Nĩ tũĩ nĩ ũgũtwĩka wega Ngai witũ, nĩ megũikara thĩ maranĩrie mũthamaki mwega. Twarora mĩoyo mĩingĩ mũno mũthamaki mwega ĩrakua hatarĩ gĩtũmi, tondũ mandagĩtarĩ mangĩraruta wĩra Ngai witũ nĩ ũngĩratuĩka wa kũmahonokia. Cũthĩrĩrio na ithuĩ nĩ tũrarwara tũkarigwo tũkũrora nakũ, tũtirĩ na mbeca cia gũthiĩ private, no nĩ wega Ngai witũ tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega na nĩ ũthiĩte ũgĩtũmenyagĩrĩra, ona rĩu no tũrakwĩra ũthiĩ ũgĩtwĩkaga wega. Tũkahoya Ngai witũ na nĩ ũndũ wa macukuru marĩa marathiĩ kũhingũrwo mũthenya wa rũciũ. Macukuru maingĩ onamo nĩ matwarĩtwo nĩ maĩ, na ciana citũ nĩ irenda rũciũ kũroka cukuru. Onakuo Ngai witũ kũu guothe tũraneana na kũrĩ we nĩ wo tũĩ, no tũĩ watũmenyire kuma tũrĩ o nda cia mami witũ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ũgũthiĩ ũgĩtwĩkaga wega. Nĩ tũragĩgwĩta Ngai witũ bũrũri ũtuĩke wa kũũrathima na ũthiĩ ũkwĩwĩkaga wega. Nĩ tũkenete mũthamaki mwega tondũ nĩ ũtũhete irio, no no ũgĩtũheaga irio imwe nĩ irarema kũrĩka mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa kwaga gwa kũrĩra. Twĩke wega no tũrathime mũthamaki mwega. Rathima Ngai witũ makanitha maitũ mũthamaki mwega, ũtwĩke wega no tuonekanĩre. Rathima matũũra maitũ mũthamaki mwega, ciana citũ ũtuĩke wa gũcirathima. Ciana citũ nĩ ciũrĩire maũndũ-inĩ maingĩ mũthamaki mwega, nĩ maninĩtwo nĩ ũnjui wa njohi, bangi, Ngai witũ na thigara. Tũgakũhoya nĩ ũndũ wa njohi ĩno ĩrehetwo gũkũ mũthamaki mwega, maranyua magakua Ngai witũ, na twageria kwaria Ngai witũ ũhoro ũcio nĩ twagũthĩte ihiga, no nĩ tũrakũhoya Ngai witũ we atĩ we wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai, na maũndũ macio mothe no ũrathiĩ ũkĩmonaga mũthamaki mwega. Tũragĩgwĩta twĩnyihĩtie tũgakwĩra Ngai witũ ũtuĩke wa gũtwĩka wega na ũtuĩke wa gũtuonekanĩra. Nĩ wega Ngai witũ ona nĩ kanitha witũ mũtheru ũrĩa watũheire tũkage gũkũhoya Ngai witũ na gũgũcokagĩria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa meku. Nĩ tũrakĩhoya nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ witũ ona makanitha marĩa mangĩ mothe. Tũgakũhoya nĩ ũndũ wa mũtungatĩri witũ Ngai witũ ũrĩa ũrutaga wĩra mũnene mũno na wa kuma kũndũ kũraihu kwĩ mbura na gũtarĩ, na agoka thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ nĩ ũndũ wa gũtũtungata mũthamaki mwega. Tuĩka wa kũmekaga wega atungatĩri othe mũthamaki mwega, marathimage mũthamaki mwega na maũndũ mao na mĩciĩ yao. Ona mũtungatĩri witũ mwĩke wega mũrathime na mũciĩ wake na nyũmba yake mũthamaki mwega ona bamĩrĩ yake. Mũheage hinya gĩũka gũtũtungata. Na ithuĩ Ngai witũ tũmwendage Ngai witũ agĩtũtungata, na nĩgetha mahoya marĩa atũhoera mũthamaki magatuĩka ma kũiguĩka. Nĩ matwĩ na maũndũ maingĩ mũthamaki mwega makoniĩ kanitha ũyũ, ona marĩa mothe atwĩra mũthamaki mwega ma kanitha ũyũ tũgatuĩka a kũhingagia na tũkahingagia tũtekũnuguna Jehova wa matu-inĩ. Nĩ tũramenya kwĩna maũndũ maingĩ mũno nginya mabataranĩtie mbeca kanitha-inĩ, mĩciĩ itũ na maũndũ-inĩ mothe nĩ mabataranĩtie mbeca, no we Ngai ũtwĩraga atĩ thitoo yaku gũtirĩ kĩndũ ĩtarĩ, na kĩrĩa twakũhoya nĩ ũtũheaga. Tũragĩkũhoya mũthamaki mwega ũtũhe mbeca cia kũigana mĩciĩ itũ, cia gũtwara ciana macukuru, ona tũhe Ngai witũ cia gũtungata nyũmba yaku, nĩ tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ kĩndũ ũtarĩ. Nĩkĩo nĩ tũragĩgwĩta tũkĩmenyaga nĩ ũgũtũigua na no ũgũthiĩ ũgĩtwĩkaga wega. Nĩ wega Ngai witũ nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩte ona harĩa tũtigĩtie. Nĩ njũĩ nĩ ũgũtwarana na ithuĩ mũthamaki mwega, na rĩrĩa tũrĩrĩkia twĩ hamwe no tũrĩkwĩra wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru, na tũgwĩtiganĩria guoko-inĩ kũu gwaku kwĩ hinya, tũkĩmenyaga nĩ watũigua ona marĩa itanakũria mũthamaki mwega nĩ ũmoĩ, na ndahoya na macio ũkĩmenyaga nĩ waigua na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ waku ndana ndagũcokeria ngatho. Amen.
Ujigwire tha mwathani, ujigwire tha. Ugicerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Ũnjiguĩre tha mwathani, ũnjiguĩre tha. Ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio Ngai tũhoe nĩ ũndũ wa kanitha wa Kristo. Ngai mwene hinya wothe, we wiki kĩhumo kĩa ũhoti, itĩrĩria abishopu aitũ na atungatĩri na andũ othe a kanitha waku hinya wa roho waku mũtheru, nĩgetha maikarage wega na magũtungatagĩre na wĩhokeku. Itĩrĩria leaders othe na ahunjia othe arĩa matungataga kanitha waku na makĩria diocese ĩno, hinya wa roho waku mũtheru, nĩgetha maikarage o wega na magũtungatagĩre na wĩhokeku. Itĩrĩria athuri othe a kanitha arĩa matongoragia kanitha waku, ona atongoria othe a ikundi, roho waku na hinya waku mũnene, nĩgetha maikarage wega na magũtungatagĩre mehokekete. Ningĩ wĩitĩrĩrie roho waku mũtheru akristiano othe, hinya waku mwathani, ona roho waku mũtheru, nĩgetha maikare wega na magũtungatagĩre makwĩhokete. Na nĩtwahoya mwathani ũririkane kanitha witũ wa Mwemto, twĩna andũ marwarĩte, ririkana na tha ciaku RZ, mwathani mũhonie, wĩna hinya wa kũhonania. Harĩa hothe mwathani hena thĩna, niwe wahombire, na niwe mwathani ũtũmaga harute wĩra ũrĩa hagĩrĩire. Na rĩu hahĩngĩcanĩte Ngai, mwathani twahoya gũthondeka, nĩ tondũ wĩna hinya wa gũthondeka, tondũ niwe wathondekire. Ona rĩu mwathani no ũhonie ndungata ĩyo yaku, na koguo Ngai ona akĩrigitagwo twetia tha ciaku kuma igũrũ. Twahoya mwathani ũririkane ndungata yaku Wilson, ũcio mwathani akomete thibitarĩ, akauma agakoma rĩngĩ. Ithe witũ wa igũrũ mũiguĩrĩre tha. Harĩa arĩ Ngai, guoko gwaku kwĩna hinya, mũhutie ngoro, mũhutie thakame-inĩ yake, mũhutie ciĩga ciothe ciake cia mwĩrĩ. Kũrĩa mwathani guothe kũrehete thĩna, niwe wamũmbire na niwe ũmũtũrĩtie. We niwe ũtũragia kĩndũ gĩothe kĩ muoyo. Na koguo Ngai, ona kũhonia no ũhote. Twaharagania mĩbango yothe ya shaitani, na twahoya twauga atĩ ndwari ici ti cia gĩkuũ, no nĩ cia kũgocithia mwathani. Na koguo hinya wothe wa shaitani nĩ twaũkĩrĩra na twawagithia kĩene. Na twauga mwathani athuri acio erĩ a kanitha, mwathani nĩ mekũhona, nĩgetha macokerere ũtungata ũrĩa ũmahete. Na koguo nĩ twaribiku shaitani, mũbango wake mũũru ũrohotwo na ũrotũma thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ. Ona arĩa angĩ mwathani maiguĩte ũũru thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai, mwathani nĩ twamambararia kũrĩ we, nĩgetha ũiguĩrĩre o mũndũ tha. Mwathani ũtũhonie, na nĩ tondũ nĩ tũgwĩtĩte rĩngĩ na tũkona ũgĩtũhonia Ngai. Ona rĩu mwathani ndũthirĩtwo nĩ hinya, no ũgũtwĩka ũguo nĩ ũndũ wa ũgoci tu wa rĩtwa rĩaku. Namo moritũ mangĩ mwathani marĩa matũgũmĩire, mwathani onamo twamaikia mũtharaba-inĩ waku, tũkĩmenya atĩ wĩna hinya na nĩ ũgũtũhatũra, na nĩ ũgũtũhingũrĩra mĩrango, na nĩ ũgũtũharaganĩria irĩma, ona mĩkuru mwathani nĩ ũkũmĩharagania thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere gũkũgoca ona gũgũtungatĩra tũkenete na twĩna hinya mwerũ. Twae kũhoya mwathani ũtũigue. Mũndũ wothe wĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai ena ihoya narĩo, ena ngatho enacio,
Mwathani twahoya tuyukie uria tutariĩ na tũrahoya ũguo Ngai tũkĩmenyaga atĩ nĩ ũtũharũrũkĩirie kĩrathimo gĩaku. Tũhe maũndũ maya Mwathani nĩguo mũtũcirĩrĩri na mũtũthaithanĩrĩri Jesu Kristo atĩo. Amen. Rekei tũhoe na ihoya rĩa mũtheru Chrysostom page 36. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ marĩa tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Njatha-inĩ nĩ inda rĩa njatha-inĩ, na makĩinaga tũheagwo bahasha cia tai tũkorwo tũkĩheo o makĩinaga itũra rĩa njatha-inĩ. Hey,
Thank you so much. To appreciate jathaine. O tukiagwo mbaca cia thaithi nĩ ngũria church warden oke haha nĩgetha tũnyite ũgeni ithuothe tũigue twĩ handũ harĩa hagĩrĩire o tũkĩheagwo mbaca cia thaithi na wona arĩkia gwĩka ũguo atwĩtĩre kama athuri othe nĩgetha maine rwĩmbo na maina rwĩmbo tondũ ũmũthĩ twĩna reverend mwerũ nĩ marĩtigwo twarĩkia kanitha ndagĩka ithano amahe kiugo kĩmwe. Murega Kristiano ona ndĩ mwega ngoro yakwa nĩ njega na ndĩna wĩtĩkio wa mana ti itherũ nĩ mwagĩa na wiki njega na o toguo mahoya mathiĩ ithuĩ twĩna bahati mũno tondũ gũkũ gwitũ tũtirĩ tũratuĩka kũhang'io nĩ maĩ. Tũcokerie Ngai ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. So handũ-inĩ ha athuri a kanitha na mũtungatĩri witũ ndĩmũnyite ũgeni kanitha-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ na tũcokia ngatho mũno nĩ gũkorwo nĩ ithuĩ tũthurĩtwo ũmũthĩ tũke ngwatanĩro ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũkuma gũkũ tũrĩ arathime ndĩna wĩtĩkio ũcio na njoke o hau nyamũkĩre mũtungatĩri Jeremia na anoka gũkũ na nĩ mũthuri twendete mũno na nĩ mũkũririkana nĩ erega gũtũbundithia maũndũ maingĩ mũno morĩa ithuĩ athuri twĩrekagĩrĩria no ũmũthĩ ngwĩciria okĩte gũtũririkania. So ngwenda kuga tũkiuma haha nĩ tũkuma tũrĩ arathime na Ngai wa muoyo amũhe wiki njega ĩno ĩ mbere itũ na ndĩna mũthenya wa Wednesday nĩ mũkaririkana gũ-celebrate mũthenya wa aruti a wĩra. Gwĩciria ithuothe hatirĩ mũndũ ũtarutaga wĩra ũrĩa mwandĩke na ũtarĩ mwandĩke mũthenya ũcio nĩ witũ ithuothe. Ngai amũhe wiki njega na njĩte maina kama nĩgetha oke atũgeithie agĩtaga athuri officially. Mũrĩega ngwĩciria no athuri megũka tondũ no rwĩmbo tũkũhoete na mũkena mabuku athuri magatiga mothe athuri magatiga mothe 452 na 354 Maria Makuru. $452. Nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno ũngĩũnagia na Jesũ nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ ũtũũranagia hamwe nake ndũre nake na ndikonaga mogwati ndũre nake ikarage moko-inĩ make nĩ wega atĩa rũgendo-inĩ igĩtwaranaga na Jesũ mĩthenya yothe njĩra nĩ theru igĩtwaranaga na Jesũ ndũre nake na ndikonaga mogwati ndũre nake ikarage moko-inĩ make ndigĩtigĩra na ndigĩmaka tondũ Jesũ arĩ hamwe naniĩ ĩna Mwathani no ngarathimwo tondũ Jesũ arĩ hamwe naniĩ ndũre
ndikonaga mogwati ndũre nake njikarage moko-inĩ make. Ndamwĩhoya athuri mũtigwo ndagĩka ithano thutha wa service. Thank you so much. Tuma appreciate rĩngĩ. Kahinda gaka nĩ ngũria kwaya matũhe rwĩmbo nĩgetha arĩa othe mena gĩcunjĩ gĩa 10 moke marehe gĩcunjĩ gĩa 10, na ũngĩkorwo nĩ ũrarutire gĩcunjĩ gĩa 10 kũgerera pay bill kuma Monday gũthiĩ ũguo nginya ũmũthĩ ũrutĩte na pay bill, no ũkanĩrie hamwe nĩgetha tũhoe twĩ hamwe. Nindoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria, manjarũgenda matitiganagĩria, aya mahana wathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take, aya mahana wathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Ndungata ciaku Mwathani, kĩrĩa mabatarĩtio nĩkĩo nĩ kĩrathimo gĩaku. Mwathani mokĩte mena wathĩki mũnene wa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 ta ũrĩa wathanĩte. Nĩtũĩ Mwathani we ti kwaga wagĩte, no nĩ ũndũ wa njĩra ĩno Mwathani ũkona wĩhokeku wa andũ aku. Ũrorora ndungata ici ciaku na tha ciaku na wone wendu ũrĩa menaguo wa gũgwathĩkĩra. Ithuĩ Mwathani twahoya nĩ ũndũ wa kwĩhokeka kwao, Ngai nawe Mwathani twahoya oro marathima. Na inyuĩ mwatuĩka ehokeku mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai aroigua mahoya manyu, Ngai aroigua gũkaya kwanyu, Ngai aroigua gũcokia ngatho kwanyu. Na twamũhoera kĩrathimo kĩa Ngai gĩtwaranage hamwe na inyuĩ mũkiumagara na mũgĩcoka. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Aya mahana wathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Kũngĩkorwo wĩna birthday kana anniversary no ũke. Na tondũ rĩrĩa ndokire na keki the last Sunday ya March, ndonire arĩa marĩ birthday mweri wothe wa March marĩ anini mũno, ndĩraugire ndĩũkaga na keki thutha wa mĩeri 3 othe magakorwo mena keki makarĩa keki. Koguo April, May, June othe nĩngamarehere keki in the month of June. Wothe wĩna birthday ndĩkoragwo na andũ aingĩ, ti andũ aingĩ maciaragwo April. Happy birthday to you. Anniversary. Birthday to you. Birthday ya son yake. Happy birthday to him. Happy birthday to him. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to him. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, nĩ wega nĩ tondũ wa mwana ũcio waciarirwo mweri ũyũ wa April, na nĩ wega Ngai nĩ tondũ we nĩwe wamumbire na ũkĩmũrehe thĩ. Mwathani wĩna mũbango mũnene igũrũ rĩake, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũmbaga ũtarĩ na mũbango igũrũ rĩake. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũma agĩe na birthday ĩngĩ, ambĩrĩrie mwaka ũngĩ mwerũ. Thank you nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa ũmũhete. Thank you nĩ ũndũ wa mwaka ũyũ mwerũ. Mwathani twamũhoera gĩkeno, thayũ, ona twamũhoera ũhotani maũndũ-inĩ make mothe nginya ũgitĩri, na twahoera mũciari ũyũ wake nĩgetha Mwathani ũmũrathimage onake agĩthiĩ na mbere kũmũrera mwana ũcio wake. Twahoya gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũcio, na twahoya atĩ you give that son many more years of blessings, years of greatness, and we prophesy for him, Lord, that you shall bless him exceedingly. And we pray this in Jesus' name. Amen.
Happy birthday to him. Happy birthday dear kijana. Happy birthday to him. Happy birthday to. Happy birthday dear kijana. Ndiũĩ nĩkĩ ndĩraigua njagĩrĩirwo ithuothe gũcokeria Ngai ngatho ũmũthĩ. Tondũ ndireroreire andũ makĩgera igũrũ rĩa maĩ mena rori. Ndĩrona ũrĩa marahagũranirio. Ndĩrona ũrĩa marathiĩ marerete maĩ igũrũ tarĩ mahuti. Ndĩreuria Mwathani, what have I done? Nĩkĩ njĩkĩte nĩgetha ngorwo atĩ niĩ ndikuĩtwo nĩ maĩ? Nĩkĩ njĩkĩte nĩgetha ngorwo ũguo ndari ũmũthĩ? Na nĩguo mbura yurĩte kũndũ guothe. Ndĩrona Mwea, andũ othe nyũmba ciao ciyũrĩte maĩ. Karen, hena mũndũ njũĩ mũrata akĩte nyũmba ya ngoroba ya 100 million na nĩ arathamire gwake mũciĩ. Kũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũraigua wagĩrĩirwo kwĩra Ngai nĩ thengiũ, just come over. Just come over and tell God thank you. Just come over and tell God thank you. It is not for granted. Tamaka nĩ tha cia Ngai, nĩ tha tu cia Ngai gũkorwo twĩho, nĩ tha cia Ngai gũkorwo twĩ ũguo tũrĩ ũmũthĩ. Ngeuria tandũ tacio nĩ atĩa marekĩte, na ngahe ũru marekĩte? Aca. Ũngĩkorwo wĩ hau, just come over here. He Ngai kĩrĩa ũngĩenda kũmũhe. Let us just give thanks to God. Kuona mũthĩ tũrĩ muoyo, hinya wa gĩcoka gĩaku, nĩguo tũkinyĩtie haha, ti-itherũ wĩ Ebeneza, nĩwe mũtũhe hinya, amũkĩra ngatho citũ, nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Woigire mĩaka ya thĩna yathira nĩ ũgatũrora, mũrori wa Isiraeli ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro, twagũkaĩ irio gĩtũigua ũgĩgĩtwĩka oro wega, amũkĩra ũgooci witũ, nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Yathina nĩ ũgatũrora, mũrori wa Isiraeli ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro, twagũkaĩ irio gĩtũigua ũgĩgĩtwĩka oro wega, amũkĩra ũgooci witũ, nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte
angĩkorwo ndũrĩ ũrathĩnio nĩ maĩ na mbura, ta rũgama. Ona ũtarĩ kĩndũ gĩa kũheana, ta rũgama. Mwathani, twoka kĩgongona-inĩ gĩaku tondũ ithuĩ tũrĩ ehia na tũtiagĩrĩire. No Mwathani, nĩ ũndũ wa tha ciaku iria tũtamenyaga ũrĩa ihana, o kũrĩa tũrĩ na kũrĩa tũkoretwo tũkĩgerera hĩndĩ ĩyo yothe kurĩte mbura, ithuĩ tũkoretwo tũkĩonera na kwĩiguĩra ũrĩa andũ maragerera maũndũ maritũ. Ti kuga atĩ kũrĩa tũikaraga nĩkuo kwega gũkĩra kũrĩa kũngĩ. Ti kuga atĩ kũrĩa twakĩte nĩkuo twakĩte nyũmba njega gũkĩra kũrĩa kũngĩ. Na ti kuga Mwathani ithuĩ tũrĩega, tũrĩ ehia Mwathani. Twoka tu gũkwĩra thengio, tondũ tha ciaku Mwathani nĩ cia magegania. Twoka gũkwĩra Mwathani nĩ tũragũthaitha, tondũ onacio Mwathani makuĩtwo na mathĩnĩtio nĩ mbura nĩ andũ mena andũ ao, na nĩ aku Ngai. Na angĩkorwo nĩ mehia maitũ, kana mehia ma baba itũ, kana mehia ma ciana citũ, kana mehia ma atongoria aitũ, kana mehia ma atungatĩri aitũ, twahoya kũrekerwo nĩwe. Ithuĩ ihoya ritũ Mwathani nĩ atĩ mbura ĩkorwo ya kĩrathimo, ĩkũrie mĩmera na tuone gĩa kũrĩa na gĩa kũigana na gĩa gũkirĩrĩria. Twahoya Mwathani ũtũiguĩre tha, ũiguĩre bũrũri witũ wa Kenya tha. Na twahoya Mwathani ithuĩ ũhonoketie tũtuĩke a wĩira atĩ we Ngai nĩ wĩkaga maũndũ manene. Tondũ rũcinĩ nĩ tũroimagara na tũgacemania na maĩ macio, no Ngai ũgatũcokia mĩciĩ. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩkĩte. Na ihoya ritũ nĩ atĩ nĩ ũgwĩka ũndũ ũngĩ mũnene. Mbura nĩ ĩgũtuĩka ya kĩrathimo na ti ya kwananga. Na ithuĩ Mwathani twahoya wamũkĩre ngatho citũ, no tũtũũrie wega-inĩ waku. Tondũ onacio Mwathani maratũũra kũu Mathare na kũrĩa kũngĩ, amwe Mwathani ona gwa gũthiĩ matirĩ. Amwe Mwathani nĩ cimba cia ciana ciao maracaria. Ithuĩ tũkĩrĩa nĩgetha Mwathani twĩhũre gĩthũri, tũgũkwĩra tu nĩ wega. No tũgitĩre, no ũgitĩre bũrũri witũ. Na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Ndoigire ngũtũũra gwaku, Mwathi wakwa ngũtungate, ndĩrĩagĩre mũgate o rũhĩ-inĩ rwaku, o kũu hema-inĩ ciaku, ndũre njarahaga ũguo, ndũre ndongoretio nĩwe, nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Nĩngwenda njoe kanya gaka ngũkaribishe gũkũ once again. Nĩ wakaribishwo, but I feel honored gũkorwo twĩ nawe. Reverend Jeremiah nĩ mũndũ mũnene mũno thĩinĩ wa diocese itũ, tondũ nĩwe education director, na kwoguo atuoneire kanya gũkorwo na ithuĩ ũmũthĩ. Ithuĩ ti gĩtĩo kĩnene, rekei tũmũ appreciate na rũhĩ rũnene. So karibu sana, na ũgĩtũrĩithia ũigue nĩ ũkwenda kũhũthĩrwo nĩ Ngai. Leaders aitũ erĩ, Kaigai na Grace, nĩ mathire kũrĩa Kavete gũtũ represent nĩ ũndũ wa retirement ya leader Wangiri na Wangiri nĩkuo marĩ, kwoguo matinatĩra nĩ kũbanga. No twĩna leader Ken
Wera Cristiano moko irinda Ken. Amen. Na tukiri na Wambũgua tũrateithania nake ona ndũkĩoere kanitha moko. Amen. Twina Evangelist Samek ũrĩa ũkoretwo agĩthoma kũrĩa Kagira na nĩ ararĩkirie mathomo. Rĩu etereire kũigua mũgambo wa Ngai. Ndũkĩgeithie kanitha ũguo. Amen, amen. Praise the Lord. And we thank you, Peter, and also tukagosha Ngai nĩ ũndũ wa ndungata ya Ngai acio marahũra drum set. So we thank God nĩ ũndũ wa mũndũ wothe thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ. Nĩ ngwenda ndĩmũririkanie atĩ mweri ũyũ tũrorete wa May twaugire tũtigũkorwo na zone ona ĩmwe nĩ tondũ mweri ũcio wa May nĩ tũrenda gũ-celebrate anniversary ya diocese itu ya Mount Kenya South 40 years na 31 years ya ACK St. John's Mwemuto. Na kwoguo no nyende ndĩmũrie so far harĩa tũkinyĩte nĩ amarakena nĩ mwaka ũyũ twĩnaguo haha. Mwaka ũyũ nĩ ũramũkenia? Thank you. Tuthiĩte wega nĩ tondũ slab ĩrĩa ya kerĩ nĩ gũkorogwo wiki ĩno tũrambia rũciũ, na wona yakorogwo tũgũtigia rĩu kwambatia mahiga twĩkĩre slab ĩrĩa ya roof ĩrĩa twaugire tũgwĩkĩra slab tondũ nĩ tũkwenda gũkorwo na recreation hau igũrũ, na kwoguo nĩ tũthiĩte wega mũno. Na nĩ ngwenda ndĩmũririkanie atĩ November rĩrĩa twarĩ na fundraiser ya kũruta wĩra ũyũ, na nĩ mũĩ wĩra ũyũ ũrĩa warĩ tiguo ũrĩ tondũ nĩ twathongire na gũkũ biũ nĩgetha tuongerere space na tũgĩcoka na thĩ nĩgetha tũ strengthen nyũmba ĩno, na rĩu gũkorwo tũkinyĩte hau tũthiĩte wega mũno, na nĩ tuonire mbeca iria tuonire close to 4 million, na hĩndĩ ĩyo twendaga kuona 6 million nĩcio twatanyĩte kuona, no tuonire 4 million, na 6 million icio twendaga irũgamie structure ĩyo yothe nĩgetha mwaka ũyũ fundraising ĩrĩa tũrĩkorwo nayo major fundraising ĩkorwo nĩ ya gũtũteithia gwĩka finishing ma plastering kũrĩkia mwaka ũcio nĩgetha by December kana November wherever tũkorwo tũkĩhũthĩra nyũmba ĩyo. Rĩu kwoguo November nĩ twagĩire na deficit ya 2 million, na rĩu 2 million icio tũrenda Ngai atũteithia, na tondũ Ngai nĩ ateithagia andũ ake, na tondũ nĩ wĩra wa Ngai tũraruta, hĩndĩ ĩyo twĩkĩrĩte May tũkamĩkĩra anniversary stroke mini fundraising. Na ngũcia nĩ muonire pamphlet ĩrĩa twamũheire yugĩte May 12th twĩna anniversary stroke fundraising. Ndeto ĩyo tũtirĩ nayo ithuothe. Rĩu ndeto ĩyo rĩ nĩyo tũraugire atĩrĩrĩ 2 million icio rĩ tũngĩciona atĩa? Kĩama kĩa development na gĩa PCC he ũrĩa marebanga. Na Akristiano aya angĩ othe tugĩte tutare mĩaka ya kanitha witũ gũ-celebrate kanitha ũyũ witũ 31 years. Na tũratara na ciringi igana. Kwoguo nĩ 31 years times 100. Igoka mbeca cigana? Igoka 3,000 na igana kĩ? Rĩmwe. Na tũrathoma Psalms 133 verse 1 tukauga nĩ ũhoro mwega atĩa andũ a nyũmba ĩmwe magĩthiĩ mengwatanĩro. Kwoguo ndĩrenda gwĩtĩkia atĩ ithuothe gũtirĩ mũndũ ũkũigua nĩ arenda kwĩyeheria. Ithuothe rekei tũigue atĩ we are going to participate in the glory that is going to be revealed here, glory ya Ngai ĩrĩa ĩkuonekana thĩinĩ wa handũ haha, na especially tũkĩruta ciana citũ hama-inĩ. Ũndũ ũcio njiguaga ũkĩngenia atĩ nĩ tũkũruta ciana citũ mahema-inĩ marĩa tũrona makorwo mena nyũmba njega ta ĩno ya gũthomera. Na rĩu tũrĩ o hau rĩ noho tũra celebrate
40 years anniversary ya diocese itũ kuma rĩrĩa yambĩrĩirie ikiuma from the larger Mount Kenya diocese. Na rĩu 40 years. So we shall be celebrating on that day. Kwoguo ũgakorwo mũthenya mũthaka mũno. Na kwoguo ingĩenda we wĩte nginya ciana ciaku arĩa mekũnene magoka, arĩa megũkuhĩ moke, arĩa mathamire magĩthiĩ gwa Catholic makĩhika kũu, kana wangĩ magĩthiĩ kwa Pefa. All the merwo we are celebrating. Ona tũrarĩ na andũ angĩ thĩinĩ wa Zoom fellowship hwaĩ. Ndĩramerana tondũ mwĩkũnene na mwaumire mwĩ muto. We want to join together, all of us, for this anniversary. Kwoguo ũigue nĩ ũgwĩtĩra mũndũ wothe. Na nĩ tũretĩra andũ aingĩ tondũ aya othe nĩ kũmetĩra ndĩmetĩire anniversary. Mũrona wĩra ũrĩa ndĩraruta mũnene. Praise the Lord. Rĩu andũ aya nĩ mũkũneanĩra marũa maya. Kwoguo mũndũ ũrĩa wothe ũgũthomwo nĩ chairman wa development tondũ nĩwe ngwĩta oke amathome. Mũgũka muoe marũa ici na mũnginyĩrie cio within this week. Tondũ mũrona ciatigara wiki igĩrĩ nĩgetha tũkinye hĩndĩ ĩyo anniversary, ciatigara wiki igĩrĩ. Kwoguo marũa maya mwĩtĩkĩre mũnginyanĩrie mo wiki ĩno mũndũ ũrĩa wothe ũkuoya, na nĩ njũĩ nĩ andũ mũgũkinyĩra na Ngai nĩ ekũmũteithia. Mũkĩrĩega ndetwo ikĩmwĩtĩre marũa David Ndũngi tafadhali wa ũweni ũcio nĩ ũmũĩ Mũniũke Bugi kwĩna Robert Machatha Karanja Ndirangu ũcio ndĩmũĩ mũtumia na Ngotho Ndirangu na Ndirangu Philip Peter Ng'ang'a Mr. Peter Ng'ang'a ndĩreciria nĩ kũrĩa gwitũ kũrĩa Njatha-inĩ kũu ũguo hau Jeremia Kamau Jimna Kamau Susan Waithaka Wagacĩgi ndĩrerwo onoko Gacĩgi tarĩ gũkũ hakĩrĩ na andũ ao. Peter Ng'ang'a please. Twĩna Susan Waithaka twĩna Susan Kaja ona angĩkorwo nĩ neighbor waku ũkawoe please. Susan Kaja family no ĩkũre tarĩ gũkũ. Twĩna Robert Machatha George Bugia wa Rũĩ Susan Waithaka twĩna George Bugia wa Rũĩ ũkamũngĩ twĩna Joseph Mwangi no harĩa itangi-inĩ DK Maina Kĩnuthia Kahoro Mũrũguo Mũhuka Buthia ona ũcio nĩ ũmũĩ. David Karama Njũgũna ndĩreciria nĩ kũrĩa kwa Susana Njũgũna Mbuthia ũyũ ndĩhino Njũgũna Mbuthia no Njũgũna wa Mbugua ĩni kũrĩa kwa ithe wa Njũgũna Mbugua nĩ kwa
muringawe guku Charles Mukirai Ng'ang'a Peter Mwangi Gathumba Gathumbi Gathumbi Wagashamuhu Peter Mwangi Bine mumui ni wapi Charles Mukirai Ng'ang'a Wagashamuhu na neighbors makiri kuo kuria gwa Kabuthia Gitahi githuku ni manyitanite na Douglas Ng'ang'a Kenneth Ng'ang'a Mungai huyu ni Ken Mungai Kenneth Ng'ang'a Kamau uno wa mundu wa andu wa matiriku yes Garama Kamau udireciria ni mundu wa Leonard Kamau Garama Kamau ona uria Mau Garama Kenneth Mungai Kenneth Ng'ang'a Mungai ucio ni mukuyirite Kenneth Ng'ang'a Mabasa da Kipinge Gate engineer hu ogua Dungo Kamaja Muchai Kamaja Jauh Dungo Riu ni hindi uguka wafeja yes Juguna mbogua kung'uthiru wi guku mundu wa Malindi ni gathuku nukumiona Raja Thariki Juguna wa mbogua ndirio nake Raja Thariki na family guku Beatrice Wanjiru Mungai Beatrice Nishiro Inspector Kimani OCS OCS ono you Juguna o ne Juguna mbogua Juguna mbogua ni wakuria kwa nyina wake iyo na ke muke waiga kwanyu ne kuira ndigitwarithie hau hangi ni mwakirwo ni mutungatiri haria tukinyite nyumba nyumba ru tugitigitie ngorobe twakoroga bus ni twakinya hau iguru na anniversary yo tureka oguo mwakirwo ni milioni 2 turenda ndia turenda nigetha tukirikie structure twarikia structure tukioe besha ni twekite projection tukiona milioni 12
na already ngwĩciria tũkĩhũthĩrĩte mirioni ta 4 igĩgĩthiĩ 5. Rĩu koguo anniversary ĩno tũrenda mirioni 2 nĩgetha tũrĩkie hau hatigarĩte. Rĩu structure tũikũrũke thĩ rĩu tuoe mwako tũiyũrie ĩtagwo finishing. Ũrĩa ingĩmũringĩrĩria nĩ atĩ mũtungatĩri egũgĩũka na nĩ mwaigua ihenya rĩrĩa narĩo, andũ ti kwĩkururia mekururagia, andũ meng'eranagia nake tondũ rĩu angĩthiĩ nĩ mũronire ũrĩa tũragĩkiritire na twarĩ ona inyuĩ, rĩu nĩ oka na ihenya nĩ mwambĩrĩria kũnuguna amwanyu, no ũrĩa ingĩkĩmwĩra nĩ hĩndĩ ĩyo mwĩharĩrie tũrĩkie nĩgetha tũmuonie project ĩyo ĩngĩ akiuma akorwo eka atĩ twamũhũthĩra totally. Ũrĩa ũngĩ ingĩenda kũgweta nĩ atĩ mũtungatĩri no gwete wa tondũ wa cera menda kwĩrwo kũigĩrĩrwo ikara rĩhiũ. Andũ arĩa matakire kanitha ũyũ twacererwo nĩ mũgeni oiga kanitha rĩu ũrĩa mwĩkaga nĩ kũigĩrwo ikara ihiũ, mũndũ atindaga agĩthiũrũrũka tondũ nĩ worire kanitha ndwakire, na ingĩmũthaitha mwaka ũyũ na haha inyuothe mũkorwo mwĩna ihiga ho, tondũ warĩka gũtirĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgoka uge wĩkĩre ihiga. Kanitha ũyũ ikwarĩ tauo na rũbaũ ndũngĩũka ũnjĩre chairman wa mwaka ũyũ ndĩrenda gwaka ceiling kũrĩa igũrũ straight. Tũtwarane hamwe tũrĩkie nyũmba ĩyo nĩgetha ona ciana ciaku gagĩciaraga annex ĩyo the administration block nĩ indakire wĩtĩĩte. Thank you. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũrakĩrĩ na harambĩ ya mũndũ gwĩtwo kwaya, andũ arĩa matakĩrĩ kuo ndĩkĩrĩ ũmwe rehei mbeca. Coffee. Nĩgetha mũndũ ũrĩa ũtarĩ kuo hĩndĩ ĩyo kiumia atũrehere kĩndũ, Sheri nĩwe ũkĩrũgamĩrĩire department ĩyo na mũngĩkĩmũrehere nĩ wega mwena ũcio. Rehei ona okorwo nĩ gũikia, maũndũ nĩ maritũ, makĩte nginya maĩ makaingĩra nyũmba nginya mĩhuko. Ũkai mũrehe kĩrĩa mwĩrehe. Thank you. Thank you, Chairman wa Development. Kwĩnake ũtarĩ kuona no ende kũhe kwaya tafadhali. Ndũrabũcwo nĩ mũndũ no kwĩrutĩra. Ũngĩkorwo ndwarĩ kuo twĩra muonire mbia cigana nĩgetha tũhũre rũhĩ. Thank you. Gũkũ nĩ tuonire 284 na ũgĩthweri magĩtũhe 20 hena plus plus, koguo ciokire 305. Wow, praise the Lord. Mageririe mũno. Thank you. Ndona kama takire. Thank you. Nĩtwakũheire mbia Gaceri ndũkae. Wega. Andũ arĩa me 40 years. Andũ arĩa 40 years na nĩ ndamotĩte last Sunday. Kũngĩkorwo 40 years na wĩ gũkũrũgama na igũrũ nĩgetha Ken ũnjoere marĩtwa mau. Tondũ ndamwĩrie mũkĩhara vestry no ngwĩciria nĩ hagĩire maũndũ maingĩ. 40 years. Oya rĩtwa rĩa tũhe rĩtwa rĩaku rĩothe. Mary Nyamathwe Mathu andĩka rĩtwa rĩaku rĩothe. Peter Ng'ang'a Njenga na wĩke narua. Peter Ng'ang'a Njenga rĩtwa rĩaku rĩothe. Emmanuel
Nĩ wanyita? Nĩ anyita. Rĩtwa rĩaku rĩothe? Lilian? Nduta Kimani. Kũrĩa igũrũ? Julia Wanjikũ Njoki. Julia Wanjikũ Njoki. Beatrice Muthoni Kamande. Beatrice Muthoni Kamande. Beatrice Muthoni Kamano. Kamande. Beatrice Muthoni Kamande. Thank you. Andũ arĩa kuma mahikania rĩrĩa wagĩire mũndũ nginya thaa ici wĩ 40 years rũgama. Ũtũire na mũndũ ũcio nginya thaa ici mũrĩ onake? No ti gũtigana nĩ Ngai. Mwandĩke rĩtwa rĩake. Wĩtagwo atĩa? Wanjikũ Kĩarie. Ndũrĩ mũbatithie? Zipora Wanjikũ Kĩarie. Sharothi. Charles Ng'ang'a. 40. No ti 40 kĩndũ? Nĩ 40 ĩrũngiĩ? Nĩguo ndĩkĩo kĩratũma njũrie 40 kĩ? Nĩ 40 ĩrũngiĩ? Thank you. Mwandĩke Charles Ng'ang'a. Sarah Jerry kĩhiko-inĩ no rĩ okuo? Sarah nani? Sarah Jerry Kimani. Jerry Kivugi Kimani kũrĩa igũrũ? Wow, those are our special people on our that day of celebration. God bless you so much. Tuheo matangatho na ihenya nigetha tuthie wega. Thank you. Sarah ndirerwo muthuri waku ni athomaga Gĩthweri Kiswahili service. Etagwo atĩa? Peter Kimani. Aya karĩra watũthondekire kĩrĩa? Nĩ arahete rĩtwa. Nĩ aratũhete. Koguo no, but no, just right. Peter Kimani. Mwathani agocwo kanitha. Nĩ tuona rĩu andũ arĩa mena mĩaka 40, ithuĩ twĩ 40 nĩ twĩna matangatho na nĩ ngũmũthomera on behalf of Grace ũrĩa ũthire Kavete na mahana ta ũũ: 1 hour with God ĩrĩ okuo Jumaine kuma thaa 1 kinya thaa 2, na o senior citizen nĩ magathoma gũkũ mũthenya wa Jumatano thaa 3, na ithuĩ atumia nĩ tũgathiĩ gũcerera Jerry Kĩhara. Nĩ mwaririkana Jerry Kĩhara ũrĩa ikaraga na nyina wa Wambui wa Karanja haha Rũriĩ? Nĩkuo tũgathoma atumia othe Jumatano thaa 8, na nĩ kwenda mũtigwo o hanini, twaranĩrio hanini. Ona wathuri nĩ marerwo matigwo, na mũkaririkanio rĩngĩ njokere horo wa church anniversary mweri 12, na nĩ mũrerwo mwĩharĩrĩrie wega. Baptist Church Mwimuto nĩ ratwĩtĩra evening worship ũmũthĩ thaa 8, maramĩta the moment of worship, na nĩ gũkorwo na gospel warriors arĩa megũkorwo magĩtongoria, na thimu yao makoiga yumĩte John 4:23. True worshipers will worship in truth and in spirit. Tũgetwo nĩ Pastor Charles. Kwĩna kĩmenyithia kĩngĩ kĩretwo kĩa Y United Circle Limited igetana kũrĩa Mahĩa-inĩ Primary School ho mũthenya wa Juma ya mweri 11 nĩ ũndũ wa mũcemanio wao thaa 4, na mena agenda ciĩ haha mũndũ ũngĩenda gũciona, na metĩtwo nĩ secretary wao Mbũgua Alex Ng'ang'a. Twĩna kĩmenyithia gĩa gĩkuũ.
Ithuĩ family ya Danson Kamau Gatungu nĩ tũramũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana witũ Johnson Kamau kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa Juma nĩ ira. Nĩ tũramũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo kĩa macakaya mũthenya wa ũmũthĩ kiumia thaa 8 kwa mũciĩ Mararo kwa mwarimũ. Mahoya na mathiko magakorwo mũthenya wa Juma mweri 3 mweri wa gatano, na ararĩ mũmemba wa ũtheri wa Mararo namba 91. Ngai amũrathime na twĩte na menyithia ikiandĩkĩtwo nĩ Jane Wanjiku Kamau handũ ha committee. Niĩ ndamũthomera njĩtagwo Hana Kerovi na nĩ nyenda Mwathani ũndũ wa kũhonokia ona kũnjiguĩra tha. Ngai amũrathime. Thank you, Hannah. Rĩu nĩgetha tũnyite ndungata ya Ngai ũgeni, nĩgetha tũrĩithi na kiugo kwaya mũtũhe rwĩmbo, tũrũgame ithuothe nĩgetha tũtĩe kiugo kĩa Ngai tũkĩinaga rwĩmbo rũu. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wekaga arĩa othe makwĩhokete, na niĩ nĩngũraha magegania na tha ciaku. Thank you Ngai ũrotũgĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wekaga arĩa othe makwĩhokete, na niĩ nĩngũraha magegania na tha ciaku. Thank you Ngai ũrotũgĩra. Ndarĩ mũrwaru ũgĩũka ũkĩhonia. Thank you Ngai ũrotũgĩra. Mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania. Thank you Ngai ũrotũgĩra. Amũkĩra ngatho ciakwa Baba. Thank you Ngai ũrotũgĩra. Na niĩ nĩnyonete ũrĩa Ngai wekaga arĩa othe makwĩhokete, na niĩ nĩngũraha magegania na tha ciaku. Thank you Ngai ũrotũgĩra. Thank you Ngai ũrotũgĩra, ũrotwarĩria na niĩ nduĩke coro yaku, na ithuĩ tũrathimwo nĩ ũndũ wa kiugo, nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Amen. Ikarai thĩ nĩngũmũgeithia na ngeithi cia Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Mũtungatĩri mũrata wakwa Reverend Jane, arĩa matoĩ nĩ twatungatire na mũtungatĩri wanyu kũndũ gwĩtagwo Riruta West, gwĩtagwo Ndwaru, na tukiumĩte kũmwe Kĩrĩnyaga, na andũ a Kĩrĩnyaga nĩ mũkĩũĩ no ithuĩ andũ arĩa matigarĩte ogĩ thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ wothe, koguo nĩ tũgathaga Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Nĩ ngũkena mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ ndikĩrĩ mũgeni. Nĩ ndakena tondũ ndona tata wĩha, nĩ ndakuona ũrĩa tata. Thank you mũno, nĩ njũĩ athomaga gũkũ. Asanti sana, thank you. Nĩ ngũgatha Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai nĩ twendetwo nĩ Ngai. He mũtungatĩri mũrata wakwa akĩte kũrĩa gwĩtagwo Kisaju, tagwo Reverend Esther, na thikũ 4 matiumĩte kwao. Mena kwao no matiumĩte kwao tondũ farasi yao ciothe nĩ njũĩ. Just rivers, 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 rivers. Ira ndĩrarĩ kwa maitũ Kĩrĩnyaga, na Kĩrĩnyaga gũtiflandaga. Tũrakinya handũ hetagwo Kagio, tũrakora rũĩ rami igũrũ, mũkagarũrũka mũthiĩ mũcarie njĩra ĩngĩ. Na nĩ wega andũ a Ngai tũkeraga Ngai nĩ wega, tondũ nĩ ũgĩkomaga na ũgakora nyũmba nĩ ĩkire atĩa, nĩ thire, kana ũgakora maĩ nyũmba. Na nĩ wega andũ a Ngai o ũrĩa twĩragwo gũcokagĩria Ngai ngatho o mũthenya o mũthenya, o mũthenya o mũthenya. Praise the name of the Lord. Ndikĩrĩ mwega njĩtagwo Mũcoki nĩ ũndũ arĩa matanjũĩ, na ngabatithio Jeremiah, na makĩria ũguo Jesũ nĩ Mwathani. Ndungataga wabici-inĩ ya mũbishofu, rũhonge rwa gĩthomo na training. Arĩa twanagĩkorwo magĩũka Bishop Kariuki nĩ tũcemanagia maingĩ. Ndikĩrĩ mwega na andũ akwa nĩ ega,
Wanjikũ mũtumia wakwa na ciana citũ. Rĩrĩa ndaigua andũ marũgamia mĩaka 40, mũndũ nĩrĩo athiaga akĩmenyaga nĩ mũkũrũ, tondũ ũreĩraga wĩ mwĩthĩ ũgakora ona 40 nĩ wahĩtũkire. Ndacoka ndaigua twĩ service ya Gĩthweri he mũthuri ũngĩ nake oima haha oige na 80, rĩu warora ukona nawe wĩ gathe. Rĩu mũndũ nĩ acokagĩrie Ngai ngatho. Praise the name of the Lord. Tukĩrĩega na andũ akwa na nĩtũragoca Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Mathayo mũrango wa 5 mũhari wa 13. Nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ, no rĩrĩ cumbĩ ũngĩkorwo ũthirĩte mũcamo waguo rĩ, wacoka gũcamithio ta cumbĩ na kĩ? Ndũrĩ bata ona wa kĩ, no gũteo teo na ũrangwo nĩ andũ. Mwathani arogocwo. Tukoretwo tukiaria ũhoro wa family, na rĩtwa family rĩoete maũndũ maingĩ. No mũthĩ ngwenda twĩcirie ũhoro wa family o mũndũ ta cumbĩ. Cumbĩ wĩigĩtwo wĩikaĩ nĩ ũrĩ wĩra, nĩ ũrĩ wĩra. Cumbĩ gũtirĩ ũndũ wĩkaga ũtarĩ na kĩndũ kĩngĩ. Cumbĩ no mũhaka wĩkĩrwo irio-inĩ nĩgetha ũgĩe bata, nĩ ũhoro wa ma. Cumbĩ no mũhaka wĩkĩrwo igũrũ rĩa nyama nĩgetha nyama ĩyo ĩhote gũikaranga. Tene mũno hĩndĩ ya Mwathani Jesũ cumbĩ warĩ mũcara. Mũndũ nĩ arĩhagwo na kĩ? Na cumbĩ. Na nĩkĩo igagua athũngũ makiuga atĩrĩrĩ, he is not worth his salt. Atĩ nĩ ũngĩatarĩire mũndũ ũtonga wake na na nĩ mũrĩ mwamenya cumbĩ ũtĩhutagio nĩ inflation. Nĩ mũrĩ mwamenya ũguo? Gũtirĩ mũcere nĩ wongagĩrĩrwo bei, mũtu nĩ wongagĩrĩrwo bei, no cumbĩ nĩ ũrĩ waigua wongereirwo bei. Ona ũgĩthiĩ supermarket ndũtaraga cumbĩ bei, ũgĩka ithabu. No kuoya mũndũ ekaga atĩa? Kwanza kĩrĩa kĩnene ndiũĩ kana nĩ gĩakinyire 100, kĩrĩa gĩa Ken Salt kĩnene. Gĩtirĩ kĩongere, ona tũtiũĩ no ũrĩa cumbĩ umaga. Gũtirĩ mũndũ amenyaga, tondũ cumbĩ ũtarĩ na kĩndũ kĩngĩ ũtirĩ bata. No cumbĩ ũgĩaga bata, irio ciaga mũcamo. Praise the name of the Lord. Cumbĩ ũgĩaga bata, irio ciaga kĩ? Mũcamo. Ithuĩ na mĩciĩ ĩrĩa twĩtanĩtio nayo, na andũ arĩa twĩtanĩtio nao, na ciana iria twĩtanĩtio nao, na aciari arĩa twĩtanĩtio nao, o ũrĩa wĩtanĩtio na andũ acio, ona kanitha ũyũ nĩ family, ithuothe nĩ twagĩrĩirwo kũmenya tũmbĩtwo nĩ ũndũ wa andũ arĩa angĩ. You are not enough alone. You are only enough with others. Praise the name of the Lord. Kwĩna ka mũtugo keho na gaceri no atwĩre tondũ nĩ warimũ. Ũkaiguaga mũndũ akiuga self love. Nĩ mũiguĩte kaũndũ kauga self love? Gakwĩenda. Mũtumia mũciĩ no nĩ aroiga niĩ gĩthee o ũrĩa kĩrĩenda, niĩ bata nĩ ndĩende. Nao andũ arĩa nao single, mũndũ akoiga ciana nĩ ciagimarire, mũndũ nĩ ebange. Self love. Thĩinĩ wa Ũkristiano gũtirĩ self love, tondũ ũmbĩirwo nĩgetha ũcamithie mũtũrĩre wa mũndũ ũcio ũngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Koguo ũndũ wa mbere ngwenda kũmwĩra nĩ atĩrĩrĩ, you are not complete alone. Praise the name of the Lord. You are not complete. Ndũiganĩte we. Na ndiroiga ũhoro wa kũhika, ona ta kanitha ũyũ. Gĩtũmi kĩrĩa mũkoragwo na ikundi ciĩtwaga gĩtua mbarũriĩ, gathangari na njatha-inĩ, nĩ tondũ you need each other. Praise the name of the Lord. Nĩ tondũ nĩ mũrabatarania. Kwaya, ndũngĩũka kwaya ũtuĩke we nĩwe kwaya wĩika. No nginya kũgĩa na mũndũ wa alto, soprano, ĩyo ĩngĩkoragwo ĩrĩkũ? Tena, na ĩrĩa ĩtakoragwo na andũ bass. Tondũ nĩ tũthee, nĩ tũranyitanĩra. But andũ acio they need each other. You are not enough alone. Praise the name of the Lord. Ndũngĩtenga na andũ anyu.
ona no mwage kuiguithania na andu aria muciaranĩirwo nao, no andu aria makui, no andu ariku acio. Praise the name of the Lord. Ni wega andu a Ngai turirikanage ithui twi cumbi, na wiika ndũngĩigania. You need others. Tera mundu ucio ungi ni ubataritio ni andu acio angi. Undu wa keri, cumbi ona ũngĩigwo handu, it has no meaning. No riria cumbi watukanio na irio, irio nĩ igĩaga cama. Nĩ ũhoro wa ma. Ona mundu uria mukanie cumbi no aiyaga hanini. Ongero nĩ ndagĩtarĩ ndũkũrĩa cumbi no ugaga no cumbi ũngĩrugwo na irio tio, tondu cumbi ni uri bata. He muthenya ndirarwarite ngaga mucamo, rĩrĩa ndarwarire mutungatĩri ni uri wari irio ni choma no ndũrĩigua ta choma, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kĩrĩkũ ta kĩu. Ni ona ndanotire he indo tagĩrĩirwo kwaga, no kĩndũ kĩrĩa ndĩronire kĩna bata mũno thikũ ici nĩ nda, tondu mundu atarĩ nda nĩ mũkuũ. Nĩ mwamenya ũguo? Ona mundu agĩkua nĩ kũrĩa mwaremagwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũrĩa, tondu nda nĩ ĩtũmaga ũkĩre ũthiĩ wĩra, nĩ ĩtũmaga ũruge. Nĩ ũhoro wa ma. Na niĩ hĩndĩ ĩyo tondu ndonaga irio nĩ ũraririkana mũcamo wa irio icio, no ndũrawĩigua. Ũhoro ũcio reke ngwĩre, nĩ nderĩte Mwathani ũhoro ũyũ ti mwega, na nĩ ekire na ihenya tondu within a week ndarĩ mũhonu. Mũcamo ũgeka atĩa? Ũgĩcoka. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, andũ me bata. Tera mũndũ ũcio ũngĩ, andũ me bata. Andũ me bata. Ta mũgarũrũkĩre ũmwĩre atĩrĩ, thiaga ũthoni ona ũtarĩ wathiĩrwo, ona ũtarĩ weka atĩa, ona ũtarĩ wathiĩrwo. Thiaga kĩ? Mwĩre thiaga ũhiki ona ũtarĩ wahikio. Nĩ tũranyitanĩra? Mwĩre thiaga mathiko ona ũtarĩ wakua, tondu andu acio nĩo matũmaga mũtũrĩre ũgĩe cama. Praise the name of the Lord. No ũkorwo ndũrĩ worio nĩ mũndũ ũmũhikĩre, no nĩ wĩinaga ũhiki-inĩ wene. Nĩ tũranyitanĩra? Na gĩkeno kĩu nĩkĩo gĩkuongagĩrĩra matu. Ona wĩna mĩaka 60 ũkeheaga mwĩhoko na ũhiki nĩ mwega, ndĩngĩkona kĩmũndũ ndũĩ nĩ wongerera matukũ, tondũ no nginya wĩikare nĩgetha kĩmũndũ gĩkuone. Praise the name of the Lord. Andũ nĩo, andũ cama wa mũtũrĩre nĩ gũikarania na andũ. Niĩ ndanatwara andũ mohiki na arĩa marahikania ndimoĩ, no ndĩ harĩa mbere ndĩ mũtungatĩri na ngarũgama njũkire, tondu ũyũ areka ũhiki na my friend nĩ arata, na tondu ndimoĩ ndũĩ no kũhenania hanini ndĩmere ũyũ nĩ ndĩrona nĩ tuonanĩte maingĩ, tondu cama wa mũtũrĩre nĩ gũkorwo na andũ arĩa angĩ. Praise the name of the Lord. Tera mũndũ ũcio, andũ nĩ marĩ bata. Andũ nĩ marĩ bata. Ira ndĩrathiĩte gĩcagi, hĩndĩ ĩno kwĩna mbura gũkoretwo na wĩici mũno, maitũ nĩ arakoretwo nĩ mĩkora. Rĩu tũrathiĩ na my brothers and my sister, twĩ ngari-inĩ ithuothe, niĩ nĩ mũkũrũ, my sister, my brother, then my sister, tũrĩana na tũtiguanaga tondu ithuothe nĩ wajuaji. Angĩkorwo nĩ ũnjũĩ niĩ ndĩ mjuaji, my sister nake niĩ ngoragwo ndĩ mũtungatĩri, my sister nĩ kansora, my brother arutaga wĩra na senate, na my sister nako kanini nĩ lecturer. No ona mĩtwe ĩyo ti biega ya kwaranĩria, ithuothe twĩ hau ngari-inĩ. Rĩu nĩ kũinũka twĩinũkĩte twathiĩ kuona maitũ, tũgakinya Thagana nĩ tũrenda kũgũra kĩndũ gĩa gũkĩrĩa. Rĩu twĩ hau, my sister arenda yogurt, ũyũ ũngĩ arenda waru, my brother nake arenda mara. Rĩu nĩ ũrona ngari ĩyo ona andũ acio mangĩthebea githĩ ti gũkua megũkua. No tũgĩkinya mũciĩ, tondu twathiĩ kwĩ mami, tũgacokanĩrĩra, tũgeka atĩ
And in the evening tukiandikanira page ni I hope you arrive safely, I hope you arrive safely. Ukaririkana aya ni andu itu. Ona mena ugoroki. No kuona ni ndarutiri ugoroki. Praise the name of the Lord. Todo andu mefata. Either ni aria muciaranirwo nao kana ni aria muikaranagia nao. Kana ndaona riria development chairman oka haha kuheana marwa. No kuiguaga akimutema no muguthekaga. Tondu he mundu emutemere wa mitheko. Ni turanyitanira. Na he mundu uthekire ateguthekete kuma kiuma gwake. Am I right? Tondu andu mefata. Praise the name of the Lord. Undu wa gatatu. Kiugo kiugite atiriri, cumbi ungikorwo thirite mucamo waguo ri, wacoka gucamithio ta cumbi na ki? Nduri bata ona waki, no guteo utiagwo no rangwo ni andu. Njukire kumwira atiriri, heaga andu mucamo. Heaga andu ki? Mucamo. Tondu turerwo riria cumbi uri thira bata, ni guteo ugeka ati? Ugateo. Ndiui kana ni muronire mundu gwitwo General Ogola. Mundu ithui tutaroi na tutiramui. Ona riu tutikumumenya. No ni arekirire mucamo thiini wa miturire itu. Am I right? Ha he mundu ungikua andu a umuge Mwathani thank you. Ni gutwehereria ki? Thina. Ni gutwehereria ki? Thina. Kwi bata mundu wa Ngai. Family ikuraga na egiaga bata ni mucamo uri uheana. Na gutire mundu utari mucamo wake. Everybody has something to offer. Everything has something to offer. Athuria kama mangicemania handu macine mburi. He muthuri angiheo wira wa gucina mwage kuona nyama cia kuria. Ni uhoro wa ma. Koguo ni hari muthuri we bata hau ucinaga na igaki na igakinya. He ungi urugamaga akaheana kiugo. Am I right? Na he ungi ona ngirwo inithie rwimbo BP ni yambata. Tondu ndahotaga maundu mariku. O mundu ni ari mucamo. Praise the name of the Lord. Ira mundu ucio ungi heanaga mucamo mwega. Tondu ihinda ria kinya no guteo geka ati? Ugateo. Ndirarwarire mweri wa November. Ungindora uthio wakwa ni uhugukite. Murimu witagwo Bell's palsy. Ndarugamite handu ngithambirio ngari kanua gakihuguka ritho rikiambata gutugugikira. Na ni murimu unyitagwo muno ni andu between 30 and 60 years. Na urehagwo ni minoga na stress. Na ni ukiwa 30 na 60 ni hindi ya gucaria. Riu nie ndikawoci ni mai ndiranyo ngiro ni mwana ki uria wathambagiria pastor niki ngimuria ki akijira rere ko na kiara ni ndu ndirakeigua. Bell's palsy ikaga atiriri ukuaga mwena umwe wothio. So uria wako kwite ni uyu wi muoyo. Riu nie tondu ndiakimenyaga ni ate ni gukiguthukio thibitari na kingi gikinya thibitari ndagitari ni makioinde tucimega mutungatiri ndukamake ngikiheo ndawa iria mundu akiambagiririo nacio. Atungatiri na mubishofu ni moe ndi murwaru. Na mubishofu akihurira na gikinjurio ria hana. Atungatiri makihurira na atungatiri no wega na no oru. Tondu ingi mahuragira makajura gathe turaigwa ni gukura akua. Ndui andu mari o uria na rekei ndimwire kuma November nginya umuthi ona mubishofu gakwa ndari oka kunyona. Ona Jeni ndari oka kunyona. No undu uria wa magegania ni atiriri. Mutumia wakwa Anjiku na ciana ciakwa na mami
mami oimire Kirinyaga thaa 10 rũcinĩ na ndendaga gũtwara ngari, agĩtwara ngari nginya kũrĩa njikaraga thaa 1 arĩ gwakwa nja. Hau nĩho ndĩramenyire atĩrĩrĩ, andũ arĩa me bata nĩ arĩa wĩtanĩtio nao. Aya angĩ othe nĩ kĩrĩa marakũnyua. Toguo chairman wa development oiga mũtungatĩri anyuo nĩgetha athiĩ akorwo atarĩ kĩndũ. Nĩ wega andũ a Ngai gũtĩaga andũ arĩa wĩtaga family, tondũ ona rĩrĩa kũrĩ thũka acio matigagũtiga. Praise the name of the Lord. Acio matigeka atĩ matigagũtiga. Niĩ ndirikanaga mũtungatĩri ũrĩa wokire kũnyona, mũtungatĩri wĩtagwo Stephen ũrĩa wĩ Kĩamba curate. Ũcio nĩwe wokire na akĩnjĩra mũtungatĩri, niĩ ndoka kũhoya ũhone, na agĩũka na 5 na agĩũka na ciga. Ndũĩ ndĩragwetwo nĩ ũndũ wa Jane amenye rĩu ndangĩgĩtũma 5. My own brother and sister, my sister ndakĩhikĩte, ona akĩendaga no age gũka. No mami na mũtumia wakwa na ciana, they were there. They were there. Heaga andũ mũcamo nĩgetha ona kũngĩkahĩtana nĩ magagwĩtĩka. Niĩ ndiũĩ kana nĩ kũndĩtaheaga atungatĩri a gũkũ mũcamo na bishofu, twendorie bishofu ũgweterera mĩeri ĩyo yothe na ndũngĩikia narĩ kĩbaũ, ti ciringi kĩbaũ, ngiri kĩbaũ. No nĩho ndamenyire atĩrĩrĩ, andũ arĩa wĩ bata kũrĩ o nĩ arĩa ũheaga mũcamo. Praise the name of the Lord. Na kaingĩ andũ acio ti aingĩ, andũ acio ti aingĩ. Ngai arotũteithia tũkũrie family citũ, na tũngĩaga gwĩka ũndũ mũnene tũmaheage mũthuri wĩ haha wĩna ciana na tũcũcũ, metagei makarĩa mbũri, tondũ mbũri icio rĩrĩa wĩ muoyo nĩ irĩ cama, no wehera nĩ ikaga gĩtũmi. Nyonaga mami kwao kũrĩa oimĩte Gĩcũgũ, tondũ ithe wao na baba wao ithe na nyina nĩ makuire, ona kũrĩma matihotaga, nĩ kũhĩtũkĩra mekaga atĩ magakomborithia. Brother ciake nacio iracoka irakua. Kairĩtu gakwa gakĩũria mami atĩrĩrĩ, kaĩ mũtathiaga kwanyu? No mami akĩmwĩra atĩrĩrĩ, kũndũ gũtuĩkaga kwanyu tondũ kwĩna andũ anyu. Are we together? Tondũ kwĩna andũ kĩ? Anyu. Ngũhoya matukũ marĩa ũgũtũra muoyo, tondũ ingĩ anyu nĩ ndĩrona mũgũthiĩ mbere yakwa, tondũ niĩ ndĩkĩmwĩhia kũmũkĩra nĩ ngũikaranga. Na nĩ mũĩ harĩa tugaga Ngai ndendete gĩkuũ gĩake kĩa mũndũ mwĩhia, na tondũ inyuĩ mũrĩ athingu nĩ ndĩrona mũgĩthianga. No ndĩrenda kũhoya matukũ marĩa ũgũkorwo gũkũ ũheage andũ anyu mũcamo, nĩgetha ona ũngĩgathiĩ magakũririkanaga. Praise the name of the Lord. Inyuĩ nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ, no rĩrĩ cumbĩ ũngĩkorwo ũthirĩte mũcamo waguo wacoka gũcamithio ta cumbĩ na kĩ? Ndũrĩ bata ona wakĩ, no gũteo ũteagwo na ũrangwo nĩ andũ. Ririkanai maũndũ maya atĩ we ndwĩiganĩte, wĩiganaga mwatukana na andũ. Wa kerĩ, andũ me bata, andũ mekĩ? Na wa gatatũ, heaga andũ mũcamo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen.
Sube, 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 sube wa thĩ. Jesu akĩhingũra kanua akĩrutana, akĩra kĩrĩndĩ nĩ inyuĩ sube wa thĩ, na sube ũngĩaga mũcamo nĩ ũteagwo. Wow, what a word. Kiugo kĩega mũno tiguo. Tũtuĩke sube kũrĩ arĩa angĩ, tũmahe mũcamo. Tu appreciate mũtungatĩri. Thank you mũno mũno. Na rĩkorwo kiugo kĩu twakĩhitha na twakĩrutithia wĩra nĩgetha andũ arĩa tũikaranagia nao arĩa aitũ kũna tũkoragwo nĩ ithuĩ tũramahe mũcamo. Tũgatigaga kũmahe maruo, kũmaiguithia ũru. Andũ acio tũmaheage gĩkeno, thayũ, wendo, tũmekage tũndũ tũrĩa twega nĩgetha nao maiguage atĩ tũrĩ andũ a bata. Praise the Lord. Tũheo rĩu rwĩmbo nĩgetha tũhothe tũrũgame ithuothe. Kwaya mũtũhe rwĩmbo rwa kũhotha. Kwahoteka atĩa niĩ ngunĩke nyende thakame ĩyo ya Jesu, nĩ angwĩrĩire hau mũtĩ-inĩ nĩgetha ngagaĩrwo muoyo, nĩngegagio nĩ wendo ũcio atĩ Jesu nĩ angwĩrĩire, nĩngenagio nĩ wendo ũcio atĩ Jesu nĩ angwĩrĩire. Nĩ kĩrigano ngĩkĩmenya mũndũ ũtangĩkwarĩkĩtie gũkua, ona araika manaremwo nĩ kuonania wendo tocio wake. Thani ta icio reke thĩ yothe mũthathaiye, nao araika matikanacoke kũnoga. Thani ta icio reke thĩ yothe mũthathaiye. Nĩatigire ũnene wa ithe na riri wothe wa igũrũ, agĩcuma nĩ gũtwenda, akwĩrĩire andũ othe a thĩ. Nĩ tha nyingĩ cia Ngai witũ nĩ gũtwetha rĩrĩa twarĩte. Nĩ tha nyingĩ nĩ gũtwetha rĩrĩa twarĩte. Ngoro yakwa yatũire yohetwo nĩ mehia na maũndũ manuma-inĩ, ũtheri waku ũkĩnjarĩra, mĩnyororo yakwa ĩkĩgathũka. Ngĩarahũka ngiuma na ngĩkũrũmĩrĩra, ngoro yakwa ĩiyũirwo nĩ gĩkeno kĩnene. Ngĩarahũka ndĩkũhore, ngoro yakwa ĩcanjamũkĩte. Ndirĩ guoya njetereire cira, Jesu nĩ wakwa na niĩ ndĩ wake. Ahumbĩte nguo ya ũthingu, nĩwe mũndongoria hakinya tene. Gĩtĩ kĩu ndirĩ guoya ngĩgĩthengerera, thũmbĩ yakwa he Mwathani Kristo, thũmbĩ yakwa ngĩmĩiyĩra. Ndirĩ guoya tũrĩ na Kristo. Mwathani Ngai itũ mwene hinya wothe, amũkĩra indo ici ciaheanwo nĩ ndungata ciaku, nĩgetha Mwathani cihote gũtwarithia wĩra waku na mbere. Nĩkĩo nĩ twacineana harĩ we, ũtuĩke wa gũcirathima, ũtuĩke wa kũrathima guoko kũrĩa guothe gwatambũrũkia kũheana. Ririkana ona kũrĩa gũtanahota Mwathani nĩ ũndũ wa moritũ ma kwaga ha kũruta kĩndũ kĩa o mũthenya, ũtuĩke wa kũmonekanĩra. Tuĩka wa kũrathima mawĩra maitũ Mwathani ma mĩgũnda ma biacara ona marĩa ma kwandĩkwo. Ririkana ona arĩa marutaga kũgerera he paybill ona ũtwamaneana moko-inĩ maku. Ũtuĩke wa kũmarathima na kũmeka wega, na makĩria mũno kũmaheaga nyingĩ cia gwĩteithia ona cia gũka Mwathani kũheana nyũmba-inĩ yaku.
nĩ twagĩcineana ici moko-inĩ maku rĩu ũtuĩke wa gũcirathima cigĩthĩrĩra-inĩ wa injiri cithi cirathimĩtwo nĩwe na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya. Amen. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Amen. Ndagĩka ĩmwe tuikare thĩ. Haha ndĩna mabuku. Mabuku maya nĩ twa presentĩirwo last Sunday nĩ Director of Languages ũrĩa Dr. Hassan, na hena magazines ciĩho atũheire free, na ibuku rĩrĩ akĩnengera ciana citũ arĩa marathoma Chinese program akĩmahe free, na agĩcoka agĩtũtigĩra maya na akiuga maya nĩ kwendia, na ibuku rĩrĩ nĩ rĩega tondũ ndarĩgũrire ndĩrĩthiĩte through, na mũtungatĩri Jeremia nĩ arĩroranga rĩrĩa uma haha na igua no nginya akue kopi, ona nĩ ndĩramwĩra rĩtirendio 300 mau mandĩkĩtwo hau tondũ ithuĩ nĩ twatinĩirio tũkĩrwo tũkwenderio na 150. Na ibuku rĩrĩ nĩ counseling, na maũndũ marĩa mekuo thĩinĩ in this special edition hena ndeto cia parenting in a global world, counseling in educational settings, parent teacher child relationship, parenting, education, counseling and in a global world. Nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa matũgũmĩire in parenting, I believe niĩ korwo nĩ ndĩroragia mabuku maya mangĩrokĩte me maingĩ. Koguo ũrĩa ũkwenda ibuku rĩrĩ twerirwo nĩ 150. You can carry your copy nĩgetha handũ ha gũcokia mabuku tũreheirwo ibuku rĩega ũũ tũcokie ciĩ mbeca 150. It is not worth this book. Koguo ndiũĩ ngũhe kahoro tondũ kahoro koragwo very active na nĩ njũĩ kũndehere mbia. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 nĩ kenda mauma 10. Mauma 10 koguo ũkũndehere 2,500 tondũ wakĩheo ũrĩa 10. Tũrũgame rĩu na igũrũ na nĩ twakena kana tũkĩheane mabuku kemoyo handũ ha gũthiĩ gũcario na kũrĩa nja. Hena ũrenda harĩa ndakae kwaga. Magi arĩ mũtwarĩre ũrĩa oya ũtwarĩre ũrĩa ndakae kwaga na nĩwe woire guoko wa mbere. Sorry. Otho mwĩrire atũrehere mangĩ tondũ mau nĩ mwatũtigĩire. Atũtigĩire mau 10. He mũndũ ũkwendaga na nĩ aga tũmwĩre arehe. Ũngĩkorwo nĩ ũkwendaga na nĩ waga oya guoko nyone nĩ moko maigana. 1 2 3 4 5. Koguo njĩtie mabuku 5. Okay, nĩ ngũmwĩra. Mbeca icio ciheo kahoro. Ũrĩa ũraikia pay bill-inĩ wandĩke ekwandĩka atĩa rĩu? Wandĩka atĩa Lucy? Chinese booklet. Okay. Andĩka ũguo ũrĩa ũraikia na pay bill Chinese booklet. Thank you. Rekei rĩu tũkĩrũgame na igũrũ nĩgetha tũrĩkie ibada na nĩ thank you mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩu twakorwo twĩ hamwe. Na Ngai aromũrathima na aromwĩka wega na tondũ twĩna Reverend Jeremia reke ũkĩmũnyue ona ithuĩ agĩtũtigĩra irathimo ciothe. Thank you. Na athuri nĩ njigirwo nĩ tũratigwo chair
turati gutwarikia service nigetha tutigatinde tugikiuma tucoke tondu riu ni hindi ya thuri kwirora na tunyama. Thank you. Mwathani ni twagucokeria ngatho ni undu wa gutwenda tuhu tondu na kwagirira tutiagiriire. Thank you Mwathani ni undu wa guturehe kiumia kia mwisho kia mweri wa kana kumuna ugoci-ini ciaku. Utwitikirie tuone ona mweri wa gatano twina ugima wa mwiri na wa meciria na twina uhoti wa kwirutira mawira. Twahoya Mwathani witikire parish ino ya St John's Mwimuto kuma kwi mutungatiri na Kristiano no tungata uria mahete na wira uria uramahe wa annex Ngai urokinyaniria kwenda kwao tondu mwisho wa uhoro ngumo na ugoci ciothe ni ciaku. Na riu inyuĩ mwendetwo nĩ Ngai na mũgũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai aroigua mahoya manyu, aromũhingĩria merirĩria ma ngoro cianyu, aromũtũria wega-inĩ wake, aromũtua cumbĩ wa thĩ kũrĩa guothe mũrĩthiaga. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gĩikaranie hamwe na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Oya guoko kwa mũndũ ũcio ũngĩ kwa ũrĩo. Nduka mwire ni ndakena ni gukuona, mwire kwina heho hemeri ma kahua. Akuhe meri ma kwigurira kahua no tige kugeria kumuthaitha we ni meri urenda kioe guoko gwake ndukamurekie. Oya guoko gwake umwire meri no ukuhe ucoke umurikirie na wega umwete guoko naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatane eroga na ithuothe na ingoci. Amen. Mugitanie meri twarikia Ngai aromũrathima. Oya rwĩmbo rĩrĩa twatwarana na Mwathani